no kuria kiuria na kuria direction ukuria direction cia nikui niko githi kuona ndagitari no tutiragia ndagitari ndaigwo no ndawa gutiagiririe no tikiraga na atia ni ndemu ndake itabi ndirigaine komageri ndira gogera twana no wega hotire ngerere au nehega muno hoti muno ni advocate muno horo ucio nyendete muno andu makigia twana ni njigua wega muno no ru wamera mongerere ri na mone miandandurire ya mbeca na ugacia ni yuka kuria thara ni ona kiria githina ti kugia ciana niki thina ti kurera ciana ni kugia andu aingi matiragia andu aingi mena thina na nyingi ona kwaga mbeca na stress ya muturire ri mandacio magathie thi mathie thiri kuria tono barani nene kuwa maundu marathie mathiurukanite o family planning ni twekeirwo ni mathina mundu agia stress nginya ona kana gatiragia we no ora ta fithi we ne tamaga mundu akanyora kufuri no atigukanya by the ukugio ni school fees ugithi haya tondo ndihota stress uguo na kana gatiriuka kangi family planning ni nachoro nditwibangite na njira njega thogora wa mutu naguo niguo cio niguo cio ndio hambe oro abatire uguo ara wi muhutu nakio kira gitirio ya maundu magathi na mbere na kurita niguo no muthe generally maundu no aritu niguo no twacokia ngatho na tukamucokeria kameme ngatho tondu maundu maria mwikare mabata muno kuroka rucine tene kwirutira gutigira nituhigite ndu tukioko tukiuragirwo tigitari thako nginyire tene muno haha na nenyonire ugikinya ona jene nyonire mai kinya na gihumo ndamya na ni wira mwega muno ukiuraga mukaroka haha nigetha mutigire ruriri rwitu na bururi witu ni unathi na mbere no gakura na ndo makoo makihigite na twacokeria mutongoria wa bururi ngatho mena mũrũ Raila Odinga ni gwitikira pressure cithie kidogo ni kwa uthukuma njukire 11 kuma nginya na jamu gucia andu batigwitikira makoroka wira mande moka tu kuhakikisha ndi bakia thawa bakate guko nduri wa njohi ni andu mamenyaga mande automatically magathie thiguku ena mwana wakwa wanjirite atiri riu mande na Thursday tugetha mburi imwe tukaria mande yoge tukaria Thursday atiri thiguku ndi ambira ihi ngai ni aguka kwa magithie ndagitari ni ndio kuwega wambere gucokeria mwirore witu ngatho rucini rwa umuthi ndimunyite ogeni nigetha tunanire njongwa tucire maundu meri matatu mengi ugima witu wa mwiri maritwa makwa ndicenjetie jitagwo ndagitari Ngeshwa wa Boy kana ndagitari wa Aria Ndasho kuma clinic cia Better Health kuru gwitagwo Kayole Masimba stage kuru gutungatagira arwaru witu na muthenya wa umuthi twina show njega muno twa topic njega muno turaria uhoro wa mathina manda niguo na ni maundu nyendete kumaria na passion tondu ungirora thiini wa muture wa mundu andu aingi umuthi maratwirorera na aria nginya matari haha kuwe na ithe mature ya baadaye onokone through a link ni makuhota kubea witness ati mathina manda percentage nene inamo unakora mundu ndangihota kuria kindu fulani ugiaga kuria ni ndaria kina ndanyua kina nyua mucubanga ibada ndiaga nyama ndiaga kabici ndiaga matharu okay andu aingi mage intolerance ya indo nyingi muno wakora indo mahingiirwo no menye uria kwagirira Ngai akiumba mundu mundu ombitwo nda yake kindu giothe kiagu ni kirio na ndwagu ni kumenya ni urire kina ati waji kuigua kaundu fulani ungiona wajiria ku notice ginya wina nda ndwagu ni ko kimi notice ndwagu ni gwiciria wina nda niguo ni kumenya iho wirete ucio urage thurire we no kiro gathie uguo ona nda no gwagu no kwehura ndwagu ni ko kimeciria kana gwiciria ni urenda ingo ciothe waji kuria kindu kana waji ikara kwa igua nda yaku ina ka discomfort ku ni kuga wina gathina kegie ndeyo na ni mathina maingi muno mahutagia nda na ni wega nginya twambiririe tumere uhoro wa anatomy na physiology yaja menya atiri ndai ni ha na yajetie ku ndiabetie mumero mumero ni part ya nda in part ya digestive system waria kindu higira thini wa mumero niguo twitaga esophagus from there hena kindu gitagwo diaphragm ni rabati ni wega netie nda na githuri kuma hau ni hari kindu gitagwo stomach na iko gitagwo gitathira ni hari liver ni wetagwo ini le mwana wa quarite haho guo hau kienda wa ini hena gallbladder ni twitaga nyongo kuma kienda wa nyongo hena pancreas ni twitaga rwariungu iguru wa nda mwana wa left haho guo ni hari spleen twitaga wei wikuruka haria kienda ni hari kindu gitagwo duodenum ni kuma haria mara manini na gitathira cinyitanire kuma hau kienda wa hau twina small intestine ni mometagwo mara hau hangi twina appendix nigweta ukaigagio ke haha mwena waku wa right na left haha uguo na mwena uyu ungi ni hari na higo igiri na kuma hau kuma appendix ukaigira thini wa mutura niguo twitaga colon
colon ithirukite nda yothe kana the large intestine kwina ngitagwo ascending, transverse, descending, then ikagira haria thini wa colon, rectum igathie nginya njara yake twitaga. Uyo ni colon. Iyo niyo itago colon. Colon ithirukite nda yothe kuma mara manini maigira appendix. Appendix ni kanya mgetho kaigangio. Kuma kaigangio ikanjiria mara macio manene kana mutura. Ugathiruka nda ugoka uguo. Kuma ugaikuruka wakinya haria kianda wathie handu hetagwo rectum, na kuma rectum ugathie njira-ini ya kioro. Uguo niguo nda ya mundu ikoragwo ihuana. Na hindi twari horo wa mathina ma nda ni utiganu wa abdomen na stomach. Abdomen niyo ndagweta. Icio ciothe cia abdomen. Stomach ni hari irio cithiaga na ikoragwo located mwena waku wa left. The wa baru na ikoragwo na shape ya J. It is a J shape. Ihana uguo. Uguo mwena ucio wimbirire i mwena uria wa left hau uguo, na niyo itagwo gitathira. Okay. Na ciĩga icio ciothe ndagweta ri ndacigweta nigetha mundu atauga ati mathina ma nda. Kwi mundu kuigua ndegiturira ha auga ni aracionwo ni ini. Okay. Kwi mundu kuigua ndegiturira mwena uyu, kwi mundu kuigua turwa na hau mugongo-ini, kwi mundu kuigua haha nda. Okay, location ya pain ni irahota gukwirira ni kiga kiriku kia nda kina thina. Tariu for instance kwi andu mogaga ndagitari ni ndiraturwo ni nda haha mukonyo-ini. Kindu kia mbere ndagitari amba kuga niki kirokite ndiri-ini yo mundu ucio arauga araigua thina. Macio ni mara maria manini nimo megatagati ka nda. Oko ni mwena waku wa right haria kianda haha uguo, iyo ni appendix. Ni ya thina itagwo appendicitis. Appendix ni kaihuraga gako kahuana ta nona the wa sink ya kitchen. Wauma tuhiga turia tungigwa no tugwire hau nigetha indo icio ingi cithie na mbere. So ni gakinya handu ni kaihuraga na ni kagiaga inflammation. Inflammation tumitaga appendicitis. Iyo ni inflammation ya appendix. No ugie thina karuo gokaga mwena wa right haha uguo. Hau hena ki hena rwariungu. Rwariungu ni pancreas. Wira wa riungu ni ki? Wira wa riungu ni kuruta insulin na kuruta pancreatic juice kana juice iteithagiria guthia irio thiini wa maria manini, the small intestine. Uguo no kagiaga thina muno muno ndio manyuaga njohi. Ndikana wana igwa ndio manyuaga njohi makauga ni ndagitari ndanathie ndanero ndina ulcers gathimo ngeno kadire ndanero ndina maundu maingi ma gas na ki. No thina wake athimo ringi gastritis ndoneka na ulcers ndinacio na maundu macio uguo. Aingi makoragwo na thina wa pancreatitis kana thina wa inflammation ya karwari uguo kau. Uguo ni akorwo thina wa kudigest yo ina thina. Muthenya wa muthi tukiari horo wa gitathira to nikyo gi thina uria munene. The stomach itself da haria irio cithiaga. Ni mathina mariku makoraga nda. Kwi mathina maingi makoraga nda na maingi maumanaga na indo igiri. Kwina kindu gitagwo reflux. Reflux ni gutairia ni horo cio wa kirungurira kana kuigua kindu. Reflux gucoka na thutha. Kindu kirauma haria kiri mwena wa kianda gigacoka na rugongo. Iyo etagwo reflux. Ni kweruruku. Tari kweruruka, tari kurungurirwo, tari kuigua guthebea. Kwi maundu ta macio mangiuma na kianda mambate. Kwina undu wa keri etagwo erosive. Erosive ri ni kuga thini wa nda yaku ri erosive ni kuma mumonyoko kana kushunuka. Ni kwerod kana kuma kana gothi igashunuka. Ni etagwo erosive ni gutariria. Iria ingi nayo very common ni H pylori. H pylori ni rakuwa more than 80% ya mathina maria mahutagia gitathira kana maria mahutagia nda. H pylori ni muthemba wa bacteria etagwo Helicobacter pylori na ni nyitaga andu aingi muno. Allowed 90% ya andu mangithimwo thiini wa thakame ni makuoneka mena H pylori antibodies kana ni makuoneka mena kaundu karauga no makona H pylori. No ti aingi makoragwo na H pylori me dalili. Okuo no ukorwo nayo na wagikunania dalili. Actually H pylori kaingi ndiri dalili. Igiaga dalili yeka undu thiini wa nda. Undu uria kaingi ikaga ni gutuma gitathira kigie na wimbo. Wimbo uria twitaga gastritis. Gastritis ni mithemba itiganite ni ngumitariria. Nikio gwada tukiraga foundation ka muthemba ucio. Tukiuga horo wa gastritis ri ntugo horo muni age H pylori umuthi. Na ingi matimenyaga ni mari H pylori itangika undu thiini wa nda. No igure ni ndaigua discomfort. Ndari ya matharu irai. Kadari ile jahe, ndari ile thukumai, ndari agatheri, ndari ile cia kurarai. Ndaigua ni discomfort thiini wa nda iragia gas. Ndaigua ndani ya ihura.
ndareire kindu ndajikuira ta kuira ngoro macio ni maundu mru manjiria gukwira hena kindu kina gathina wathie thibitari ni kugwa na ndagitari akwira ta he kioro ugathimo antigen cia H pylori kana tukarora kana kwina bacteria o ciothe kana kwina ringi thakame kana kwina kimira thiini wa kioro giaku ni gikuota ku inform ndagitari atiriri ni tuona hena antibodies thiini wa kioro kana antigen thiini wa kioro giaku tukamenya ucio ri no kona H pylori niguo ndagitari watwira muthingi mwega muno makiria na ni tuko tugikiraniriria tondu ngwiciria andu aingi mena H pylori matirakorwo mena ndariri na uige no ikare nayo then itari irakuoni undu coke ginyarire gaka kaundu thiini wa mwiri H pylori andu aingi ona mathia thibitari guthimwo thutha wa uko na gathina kana aria mathia routine check up kwira andu mathiaga tu guthimwo na ntori recomendaga muno mundu ona ko ndaraturwo ni handu thuone ndagitari nigetha ko H pylori ni kuoneka yoneka itanjiti gwika undu ngiri urigitwo H pylori uheo kit na ni guthira no iko ikite kaundu thiini wa nda wanyua kit no utigaraga ona thina tondu wina H pylori na gastritis niguo Mwereri wa Kameme TV twakeba muthingi mwega muno na ndagitari ngecwa bitari uhoro wa mathina maria magomagira nda tondu nda tugo gitutariria ni nene muno tugo gitutariria haria kianjiriirie na ni ahutia mamwe imwe ya mirimu iria ikoragwo ikirikwo na tuguthi na mbere na kurika na njira ya uriku na ndigera tugithiaga na mbere ni gukunegeria ciringi 300 wina mweke wa kwihotanira na ni njira huthu muno makiria ukigira thini wa M-Pesa yaku wikire paybill ya 5703131 account ni mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 90 na gukunegeria ciringi 300 5703131 account ni kiugo ugwikira kiugo jaza tu wikira ciringi ciaku 99 na yo ithi na bena kugeria munyaka waku tondu gukunegeria ciringi 300 oria githi na bena kugeria ukongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira rucini rwa umuthiri na hotani eri agukongenegeria thiini wa ikereka riri ithu tugathi na bena gukorwo tugigitaukwo mathina mara na ni mwihoko wakwa by the time turarikia ni tugukorwo tutaukitwo na hihi ungikigwo wina gathina no ukorwo ugikimenya ugukianjiriria mwena uriku gukorwo ugikirigitwo haya kugo ni andu ingi mathie wiga andu ingi mathia gukorwo H pylori ni ikiti undu H pylori eko undu reka kaingi ri ni kuimba ni gutuma mundu agie na wimbo thiini wa gitathira onewe gitagwo reflux newe gitagwo erosive ciothe ni citumaga mundu eke atia aimbe thiini kana mwena wa nda kana lining ya thiini wa gitathira tondu nda yaku ri nda ya mundu ni ikoragwo igitiritwo na njira njega muno ikona lining ikona layers ithatu hena ya mbere itagwo mucosa membrane iyo ikoragwo na kimira kwina submucosa iyo ingi ikoragwo thiini no we gucurura ha ukora kindu tari ngothi ya white itai na thakame from how hagere ni hokoraga muscles ile cina thakame uguo ni mucosa submucosa na muscles thiini wa gitathira riu hindi ria woka wagia H pylori kana wagia reflux kana wagia wegitramita erosive cithia cikeheria lining ino ya mbere iretwo mucosa kimira ugatigwo ni ya thiini ukaimba waibare mundu ucio akanjiriria mathina ma digestion wakora maundu maria marutagwo ni kimira giki kehera ri kimira gikaga atia kimira giki kindu kia mbere gukugiriria ndukahene acid tondu thiini wa nda ni kundu gukorwo gwikoga tu muno undu wa keri ikaga ni ku absorb kana kiria waria gikoyo vitamin B12 igathi guteithiriria guthondeka red blood cells undu ucio ungi naguo ni gutuma kurutaga enzymes cia guthia irio maundu macio matatu kuruta enzymes kuya vitamin B12 na kugitira ndukahene acid uguo mawira macio makurutagwo ri riu matirarutwo riri kimire ru kiehera uguo ni urikoraga nda yaku ni ihura gas tondu waki tondu wari irio citirathika na ihenya tondu enzymes cia guthia irio ni ciakatia ni ciathie thi undu wa keri ni urihiaga ni acid ni urigua kurungurirwo ni urigua gas ingihite thiini wa nda tondu riu ni watuika exposed uguo acid ino ĩ thiini wa nda yaku ri ni iragucina ni urigua kuhia ni urigua ruo thiini wa gitathira giaku nyingi ni vitamin B12 ndiroyo thiini wa irio iria waria uguo ni ukinya handu ugie kindu gitagwo pernicious anemia uguo ni urigua thiurura ni ukora mundu ru ni anji kuigua ndagitari ni njigua thiurura na muno nginya hindi ndina gas njigua mutu wakwa urituhite kuigua mundu kwa ndagitari mutu wakwa kuigua tikiruo no nitakithiurura nitakurituhirwo ni mutwe nitakure mukinya gwiciria kuigua kiundu dull thiini wa mutwe waku kuri gogo mutwe na ndari cirokanira undu ucio ungi naguo igathie riu igakira kikiro riu H pylori kana erosive kana reflux yatuka gastritis yatuka gastritis ri ni wagethie thibitari andu ngimathia thibitari kumania na hau gathimwo akerwo ena H pylori akaheo the triple therapy ni antibiotic igiri ni utata kit na antacid imwe
icio rĩu nĩ cia H pylori cia H pylori uguo nĩ ũgũthimwo nĩ ũgũthiĩ ũnyue ndawa icio warĩkia rĩ ũkore H pylori nĩ yathira nĩguo nĩ ũkauga atĩ ndagĩtarĩ tondũ wanja H pylori nĩ yathira nĩ yathimwo rĩ niĩ nda yakwa ĩkĩrĩ ona thĩna ndirakĩigua ruo thĩinĩ wa nda yakwa ndĩraigua thĩna nĩkĩ na ndĩranyuire ndawa no ndaramenya athondekirwo H pylori no gastritis ndararigitwo thĩna ũrĩa warehirwo nĩ H pylori wĩimbo ũcio ndanathondekwo ũguo wĩimbo ũcio no gũthiĩ na mbere na kũmũgia na thiĩ na mbere na kũigua ndariri na kwĩna andũ aingĩ magũkwĩra ũmũthĩ ũyũ macokerete kiti maginya maita matano anyuĩte kiti ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana nginya gatano matũra manyuaga nginya arathiĩ gũthimwo athiĩ athimwo rĩhĩ na wendo nĩkĩ na wendo na thĩna ũroneka H pylori ndĩroneka ũragacoka uge mũrwaru atĩa no nĩngwenda gũtara na kwĩra ndagĩtarĩ tũtawĩra nao na mũrwaru angĩũka kwanja mathĩna macio ma H pylori to nginya ũkorwo nĩ H pylori ĩratura yo yenyewe H pylori ndĩtura kĩrĩa gĩturaga nĩ ũguo kana wĩimbo ũcio H pylori ndĩturaga kĩrĩa gĩturaga nĩ ũrĩa yeka na ũrĩa gwĩka nĩ gũcũnũra na gũtũma gĩtathira kĩimba rĩ mũndũ ũcio agĩjagĩria kũigua rĩu ma discomfort ma nda kũrũngũrĩrwo kũiguaga gũcagũra irio kũira ngoro kunyua iria akaigua nda nĩ yakira gũkorwo ena intolerance ya indo nyingĩ mũno ũngĩaga kũrigitwo na njĩra njega ĩthiaga gĩkĩro kĩngĩ kĩtagwo chronic gastritis chronic gastritis nĩ thĩna ũrĩa ũkĩrĩte kuma wiki 2 gũthiĩ na mbere ũrĩa naguo na rĩu wambagĩrĩria kũ refer pains kũndũ kũngĩ na nĩguo ũkoraga mũndũ akũbara nĩ ndagĩtarĩ ulcers ciakwa nĩ ciokĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩ wa ulcers ndinyua macani niĩ ndĩ wa ulcers ndinyua njohi ndũrũ niĩ ndĩ wa ulcers no aingĩ matikoragwo na ulcers kĩu metaga ulcers kaingĩ gĩkoragwo gĩ chronic gastritis kana wĩimbo na nĩ ũracoka rĩu waikara makĩria ma thikũ iria tugire wiki 2 gũthiĩ na mbere mũndũ ũcio nĩ akĩyaga na ndariri makĩria ũgakora rĩu the pain hub ĩkariba pain kũndũ kũngĩ koguo ruo rũgathiĩ rũkaimanda rũgathiĩ rĩu handũ hangĩ kũndũ kũngĩ kĩndũ kĩa mbere maiguaga gũcũnwo nĩ ini kĩndũ gĩa kerĩ kũhĩa mũmero kaiguaga mũmero ũhĩire kĩũndũ kĩmwe kiuma na gũkũ kĩanda kĩambatĩte ũndũ wa gatatũ gũturwo nĩ mbaru mwena wa left mũndũ aigua nginya nyondo kaigua mũtumia ndagĩtarĩ nginya nyondo ndahutia rĩ nĩ irandura na nĩtandĩ na ngaĩ njegeke na mbaru cia mwena ũcio cina thĩna na nĩthiaga nginya mũgongo ĩgathiĩ ĩkaradiate mũgongo ĩkambata spinal cord kaigua mũndũ na gĩciri-inĩ gĩa guoko na hau thĩinĩ wa gĩciri kaigua ndagĩtarĩ na hau njigua kĩmũnoga kĩho hau ciande-inĩ kaigua ikara hau kaigua karuo ke hau na hau thĩinĩ kaigua andũ mathiĩ nginya kũhũrwo x-ray cia mahĩndĩ cia mũgongo na ruo rũrũ rumire o harĩa nda rumire nda tondũ ũthiaga thĩinĩ wa spinal cord ĩkambata thĩinĩ wa braid cia cianda iria tũciĩtaga gĩciri na hau thĩinĩ wa guoko ĩyo ka ngingo ndiũka nona ĩrĩa feeling ya mũndũ akomete ũru ũrĩa iguaga kana mũndũ ta mũndũ ũrera mũthuri akũhũra ngundi ngingo aigua rĩo angĩuga ndagĩtarĩ ndoka no toko no arangũthirio ũtukũ ĩtondũ mũndũ aigua gũkũguo mĩkiĩ ĩno rĩ nginya ndahota kwĩgarũra ĩyo kĩkagera hau ĩyo ka thĩinĩ wa mũtwe wa mũndũ kaiguaga mũtwe nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe nĩ waremwo nĩ kuona nĩ ona marundurundu nĩ ũraigua kũriganĩrwo tondũ ĩthiaga ĩgatũma part ya brain ũkaigua ta wĩ soothed ũkaigua ta wĩ mũndũ ndũrenda gwĩciria ndũrenda gũikara handũ hena andũ associate na andũ tondũ ũrĩ gũikara wĩ handũ wĩthikĩire tondũ wĩrikĩrie no gũcũnga wakora mũndũ aikarĩte harĩa acũngire ruo rũrũ thurumire o nda umire nda mũndũ ũcio nĩ akinya handũ nginya akagĩa anxiety kũhahũka nginya kũmakaga wakora mũndũ ũyũ nĩkĩ aigua nginya kũmaka tondũ brain yake ndareciria na njĩra njega nĩ akũriganĩrwo nĩ akũgĩa na kĩndũ insomnia makaga toro kwaga toro mũndũ ũtukũ ndakomaga no mũthenya atinda toro nyingĩ ũtukũ ndahota gũkoma thaa 9 yakinya cia ũtukũ ona kũingĩ ona nĩ amenyaga nĩ thaa 9 ona angĩguruma kũguo ũtukũ nĩ amenyaga nĩ thaa 9 getha-inĩ kiu tondũ hau nĩ kaingĩ ndekoragwo empty ũguo digestion yarĩka ndatigwo empty rĩ mũndũ ũcio agatigwo ena thĩna mũno na mũno nĩ ũhoro wa duodenitis kana gũkorwo na kĩroruha thĩinĩ wa duodenum kana harĩa hakuhĩ na mara marĩa manini mũndũ okĩra rũcinĩ akora ndangĩhota kũrĩa wokĩra rĩu rũcinĩ niĩ ndagĩtarĩ niĩ rũcinĩ ici rĩu nĩ cia ndariri iria mũndũ araigua rũcinĩ ndwahota kũrĩa na warĩa no wambire ũnyue tũmaĩ na no ũnyue tũmaĩ nginya wĩigue gweka nausea na kwĩna andũ matahĩkaga kumani na hau akora rĩu no athire arĩte kahora na kwĩ mokĩraga ũtukũ kũrĩa kwĩ mũndũ ũhũtaga akaigua nda ũrĩa mũcinire agathiĩ kũrĩa ũcio nĩ mũndũ wĩna gastritis no mũndũ wĩna duodenitis kana thĩna marĩa manini ahũta aiguaga thĩna no ũyũ ũngĩ nake arĩa aiguaga thĩna ũcio nĩguo tiganu gastritis na duodenitis kana kĩronda kĩ thĩinĩ wa gĩtathira mũndũ arĩa aiguaga ruo ũcio nĩ mũndũ wĩna gastritis mũndũ wĩna duodenitis nake ahũta
aiguaga ruo. Hau nĩ wega andũ matigithũkanie atĩ ũngĩigua warĩa irio nĩ ũiguaga thĩna ndarĩ kana warĩa irio ma ni ndagĩtarĩ kabanjika ndĩ mũhũtu to ni ndarĩa warĩa rĩu ningĩ ũkanjia kũigua mathogothanio kũrĩo nĩ nda kũimba nda kũhũhita kwererũkaga kũigua kũrũngũrĩra gũturwo nĩ mũtwe ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ watura makĩria tondũ wa gũkorwo nĩ warĩa ĩyo nĩ gastritis no okorwo nĩ duodenitis nĩ ũtukũ mũno hĩndĩ ya wahũta kana wĩ mũhũtu kaigua nginya nĩ waconwo nĩ ini tondũ maĩ nĩ maranji kwambata rĩu nĩ maranjia nginya kũigua hani harĩa hire thĩna mũno mũndũ augaga atĩ kenyue karia horeria ini no rĩu arahoreria ini tondũ acid nĩ ambatĩrire rĩu arabatara atũmĩre base kana kĩndũ kĩna alkaline nĩgetha icokie acid mwena wa thĩ kidogo kana areka kanyamũ kana anyue maĩ nĩgetha ĩhorerie kumani na hau andũ makũrigitwo nĩho magĩaga ironda cia nda ulcers ũguo twauma H pylori twathie acute gastritis twathie chronic gastritis rĩu mũndũ ũcio nĩ akinya handũ thĩna wake no aikara na no aikara nginya mĩaka 10 ũtarĩ wathie ulcers-inĩ ũtũraga na thĩna wa nda hingo ciothe nĩ nda koguo ndagĩtarĩ ndingĩ mariga mena ulcers ti ulcers menacio ndariri imwe ya kĩronda kĩa nda na nĩ ngwĩrire wauma ngothi ya mbere nayo nĩguo kũgĩa gastritis uma ya kerĩ nĩ ironda cia nda rĩu submucosa rĩu watigwo wĩ naked watigwo muscles iria ciumaga thakame hau nĩho ũgĩa ironda kĩu nĩkĩo kĩronda rĩu ndakwĩra ya mbere nĩ gũcunuka ĩyo nĩyo gastritis weheria ngothi ĩyo ya kerĩ watigia rĩu thakame kũndũ kwĩna mĩkiha ya thakame ũguo nĩ ũkwanjĩrĩria gũtahĩka thakame gũthiĩ kĩoro kĩna thakame gũthiĩ kĩoro kĩirũ kũgĩa pain ĩhuana na gũtemwo na banga mũndũ aiguaga rũkũigua mũno ũkona mũndũ aikara ũguo anyita nda akanyita nda rĩmwe agathiĩ kĩoro akaharwo na kwĩ makũharwo thakame na kwĩ magũkorwo na kĩoro kĩirũ gĩkĩirũ tugaga nĩ kuonania atĩrĩrĩ harĩa hakumaga thakame ĩyo rĩ mũno no ĩkorwo nĩ gĩtathĩra kana duodenum ũguo digestion nĩ ĩthire na mbere ya thakame yathĩo rĩ wauma kĩoro kĩirũ no agĩkorwo harĩa bleed nĩ digestion ĩrĩkĩte ta maraini marĩa manene rĩ ũthiaga kĩoro kĩna thakame ĩyo yenyewe ũguo no ũke kwĩ ndagĩtarĩ akũrie kĩoro kũhũra atathiũre kĩoro tweka stool analysis na kũrora antigen cia H pylori kana maũndũ macio mothe horo thwa wa microscope rĩ tuona thakame tithagwo nĩ kuona thakame thĩinĩ wa kĩoro ona hanini kĩoro ona tiga actually tiga mũtumia hĩndĩ ya mambura gũtirĩ mũndũ agũ no kwa hĩndĩ ĩngĩ ũngĩona kwĩna thakame part-inĩ yothe ya mwĩrĩ nĩ kuonania kwĩna thĩna na mũtumia ndĩkiumaga na njĩra ya kĩoro no kwa andũ makoragwo mwĩtagwo endometriosis endometriosis no ĩtũme ume thakame njĩra ya kĩoro na kũharagwo nginya hĩndĩ ya periods koguo mũtumia angiuma hĩndĩ ya mambura maku ume na kĩoro kiume na thakame nĩ wagwo nĩ kũrorwo no gũthiĩ kũrorwo ndakore na endometriosis haya mũndũ ũyũ ũngĩ mũndũrũme kana mũtumia hĩndĩ atarĩ ya kahinda kau ũngĩona thakame ĩrĩ kwĩna thĩna ĩrakwĩra hena handũ hala bleed thakame mũndũ ena ulcerative colitis nda ciĩ thĩinĩ wa colon agĩtagwo hemorrhoids kana piles wĩna piles kana hemorrhoids rĩ no wĩigue ũkĩbleed njĩra-inĩ no ko ũkĩbleed njĩra-inĩ yaku ya kĩoro kwĩna mũndũ ũgĩtagwo anal fissures nĩ tũmĩatũka tũgĩa njĩra-inĩ yaku ya kĩoro wathiĩ kĩoro akora mũndũ akwa ndagĩtarĩ nĩ ingĩthi kĩoro ĩ ndehura na tissue rĩ nyonaga tissue yakwa ĩna thakame na nĩ thakame fresh kũu nĩ kuga crack icio ciĩ haha mwena wa nja wa njĩra ya kĩoro ciĩtagwo anal fissures haya ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ angĩona nĩ ũhoro wa constipation kũmagĩrwo nĩ kĩoro kĩoro gĩkũma nĩ tondũ wa kĩoro kĩũmagĩra kana gĩthondekagwo ũmenye mũndũ arĩa irio ciaingĩra thĩinĩ wa gĩtathĩra cituagwo gĩcũrũcũrũ cituagwo gĩcũrũcũrũ nĩgetha rĩu digestion ĩthiĩ na mbere kuma hau ĩgathiĩ mara-inĩ marĩa manini tondũ wa ũhoro wa absorption ya minerals na indo ingĩ cia bata nginya no mathugumo marĩoerwo nĩgetha maingĩ thĩinĩ wa thakame mathiĩ higo-inĩ ngete wa thugume wauma mara-inĩ marĩa manini gũthiĩ mara kĩrĩa mũtura-inĩ kana mara manene kana colon rĩu hau nĩho kwĩ bacteria njũru mũno kwĩ bacteria nyingĩ mũno wĩra wa bacteria icio nĩ gũtigĩrĩra kĩoro nĩ kĩa kana fermentation ya kĩoro nĩ yathĩ na mbere nĩgĩo ũkora mũndũ akũrĩte kĩndũ kĩranunga wega agĩthi kĩoro kĩrĩnunga ũru nĩgĩo ũkora mũndũ agũthi kĩoro kĩũmũ kana kĩhũthũ kũringana ũngĩona kĩoro gĩaku nĩ kĩroma kana nĩ kĩrahũtha makĩria nĩ kuonania thĩna ũrĩa wĩna gwĩkĩ wĩ thĩinĩ wa mũtura kana colon ũguo he maũndũ ũngĩũka clinically ũke kwa ndagĩtarĩ kana ũke clinic cia Better Health he maũndũ ũngĩũka tu ngũrie ciũria amenye umenye thĩna wĩha tondũ angĩkorwo nĩ
ni uraharwo kana ikorwo ni uromerwo ni kioro ni kuga thina wiki we muturaine kana we colony ikorwo ni uma thakame fresh ni kuga thina uri hau no ri gukirio tumathina tungi twi thiini wa nda twi ndariri tu otacia ulcers ira ndariri ya thika hana kwa ndagitari ni tondu wanja ndina gastritis ndekirwo nginya endoscopy ndirakirorirwo na kamufira kare kagiona kuria nda ndirakiona na ndinonekana ni ndagitari niguo ndurirwo ndirakikirio nginya colon ndekirwo colonoscopy na ni arorwo bado na kugutirwo kwina thina kwina tu maundu tuingi ta kindu itagwo IBS irritable bowel syndrome irritable bowel syndrome ori ni irritation ya njira iyo yothe ya digestion no ri specific ti kaundu ngiuga thina gathamaga ya muthi ndigwite tari hanja tondu nginya hana ori mwe temio gakorwo ina ga syndrome ina okora ni rararaka karuo kahua na muraraka ucio uguo no percentage nene cikoragwo na maundu maramenyekana no ikorwo ringi ni acute chronic gastritis ulcers lu thutha wako wa kurigitwo ulcers na njira njega na haha niho njiraga andu horo wa guthii thibitari na ndio ndikano wana igwa makiuga muthuri angigaturwo ni ndama nicio ni thina munene by the way tu wenda ya muthuri iyo atugikora tu we muthuri angiturwo ni nda icio ni myths ni ugwati icio ciko ci myth ni kuga atiriri athuri kaingi ri matithiaga thibitari uguo ngikona muthuri athiete thibitari ri oria mutumia oria ena thina ambiriirie guthibitari muthuri ndathire miaka yothe arathire riu ha thina wakiririria makiria uguo ngikona muthuri athi thibitari thina wake ni mukiruku ni uthiete makiria ni muikaru muno na kaingi mathia mage ironda cia nda na nikio koraga muthuri ajikundaga no izo na thina wa nda kayo agari agire cancer ya nda adenocarcinoma ni ahuruka tondu thina no ucoke urehe nginya cancer ya nda actually iria nyingi muno cia mathina ma cancer cia nda ciumaga H pylori wakora mundu ajeire H pylori acute gastritis ulcers cia thina mbere kajia kugia tu cells na kionaga ndagitari ugithio kwa endoscopy kaingi ni tu recomendaga ndagitari ageka kindu itago akoya kanyama gathio kwa kindu histology ni uhoro wa kurora atiriri kwina cells cirakorwo cigicenjia kana cigicenjia uria cikoragwo cihuana nigetha tumenye kana wina cancer tene tondu chances ni ati wakinya kugia ironda cia nda gukorwo na cancer uri gutigitie ritho na iniuru na nikio koraga andu ingi makimenya kamena cancer mamenyeka kaingi stage 4 because hau niho riu kironda kera na gianjiriria riu gutuika kindu kingi na andu acio matikara thiku nyingi mundu athia kunyuka nyama igwa andu makiuga we ndagathie gukunyuka nyama andu marakunyuka nyama kadai magakua na tigwa ati cancer ndia ndakuhutio niguo kwina mithita icio ati cancer ndia ndakuhutio no matimenyaga atiriri ndroyo wi nayo ona ko gatirahutithio ro ngirahurukire ngenge ni tondu ari tufio tore tumie maragia ndugakatiga kunyu ndaga uyu akonda kurutwo kanyama kwa tigo thikororo ngani ararorwo kanyamai mieri ira igithira ri arahuruka no matire mamenya atiriri ona koro gatina kunywo ri ndangirabikia na cancer ugu agirakuire tamenya kakuire niki ugu no ngirakuire tigo kunywo kanyama thati kanyama kara kunywo tigo ngera bara kena bara tondu kara kunyirwo twaitwo na cancer stage 4 yona ka stage 4 ri aikara uria mieri ira itatu arahuruka no ko ni akunyitwo kanyama kau last year ri kana last year but one ri angionekana na cancer stage 1 2 athondekwo neke atia na hone bottom line ni guthie thibitari tene hingo ciothe unona thaa nonsense aiko mwako uyu hari ukinyete ndu wa thibitari we kuma hathi haiya thaa ici andu mena mathina macio no makuingiha na ndiu kana ni wanu maiko ati ndagitari tondu niki gatuma andu mero hingo ciothe H pylori ti H pylori yongererekete ni information ya kameme irehete TV-ini na radio-ini ciao andu makamenya H pylori magathimo tere kwa turadu muga ucio arakoragwo ni nda aturagwo ni ndai arakua no by the end duthe wani tarithe muga akunyirwo ha ni nda thiko igiri aracoka arathie arakua no riu ni cancer ya nda iramuragire kana perforation ya ndakora ria mbere ni yauma ya kerĩ ni yauma ya gatatũ nayo ri niyo yatigwo kironda kiu kingithi na mbere na kuhiaga ni acid ri no giturike mundu agiaga thina etagwo peritonitis ni kuga atiri ni infection cigiaga thiini kindu kiria gi thiini wa ndari kikigwa kuu ruwa-ini rwa nda mwena na thiini mundu akaigua ruo ruru muno na ndio kana wana igua makiuga maranyua njohi haria ni ndio ni anyita ndoguo akiguthukia thibitari ni arakuite kana maracindana kunyua njohi ori mwaragwa arakua tondu acid ni athia ingiha thiini wa nda haria hagutigarite kete haturika mucio agia perforation na mucio agia mathina maingi muno thina wa nda kirungurira nikio riu giko
kĩndũ tuhĩte makĩria na andũ aingĩ thaa icio no ngĩthiĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa bypass na kũrĩa kũgĩa andũ mathiaga kũnyua kĩnuthu arũme aingĩ matũraga makua antacid thĩinĩ wa ngari matũraga na kaomes wĩna gaciriciri karĩa ona mahoyanaga gaciriciri magĩtaga gaciriciri karĩa gatũbia gũthĩinĩ wĩnako mahoyanaga tondũ aingĩ makoragwo nako mũhuko-inĩ wake na no nyende kũmakania na njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ hingo ciothe wona no na gatawa kau rĩngĩ ndũkorwo nĩ ũrĩ gout nĩ ũnyuaga ndawa citagwo anti-inflammatory drugs cia pain killers nĩ nyingĩ mũno ndawa icio cia ruo ũngĩona wanjĩrĩria kũnyua gatawa kau ga pain killer na ũkanyua na antacid menya wĩ hatĩka-inĩ ya mathĩna manene tondũ nĩ kuga ĩrathiĩ ĩgagũcina kĩndũ kĩu ngwĩrire ĩtagwo erosive ĩgacũnũra yarara kare ukanywa antacid ĩgathiĩ ĩka-inhibit ũrĩa acid yarutwo nĩ mwĩrĩ ũkaigua ta wahorera no menye thĩna waku no ũrathiĩ na mbere andũ acio kaingĩ ndeka ya mũico makinyagĩra kũgĩa thĩna ta wake ũcio ndĩragwĩtaga wa ulcers na ingĩ nĩo magĩaga mathĩna macio ma cancer cia nda ũguo nĩ wega andũ aitũ angĩkorwo hena kĩndũ ũtumagĩra mũno acio manyuaga njohi na manyuaga thigara na ndũkũnyua thigara reke ngwĩre gũtirĩ ũrimũ ũkĩrĩte ũcio tondũ rĩrĩ thigara ĩcoretwo nginya mũndũ wĩna cancer hau ũguo ũngĩgũra mbica cikoragwo ha ũngĩanga kanua magego anga maitĩkĩte ũngĩ mandasho ndio kana wona mandasho bakora yote kija mandasho bakareka ipote ũngĩ arengetwo nginya kũgũrũ ndio kana ndanona ikũgũrũ beba thĩna maingĩ mũno hau ũguo thigara nĩ hutagia mandasho ĩhutagia mandasho mahuana iria kĩndũ gĩothe wahutia karia-inĩ kamata na ũrĩa andasho ĩtiendaga nginya kũmakio nginya nĩ nguo ĩgĩkwa ũtukũ rĩu nayo ona ũngĩgĩa thĩinĩ wa ironda cia nda ũkore mũndũ ũcio agĩa mathĩna magũtũra agiĩkaga akagiĩka tondũ wa thĩna ũcio wa nda so maũndũ macio ma kũgucia thigara nĩ mongagĩrĩra mũno ũhoro wa gastritis na thigara nocio kĩndũ kĩrĩa mũndũ atũmagĩra na mbeca ciake gĩtarĩ kĩguni ona kĩmwe nĩgetha twĩkĩrie rĩ hau ha thigara rĩ hakĩrĩ myth ĩkoragwo ho ndiũĩ kana wanaigua atĩ rĩrĩa mũndũ omĩirwo nĩ kĩoro rĩ agucie thigara atĩ nĩtire gakĩoro nĩ ndanaigua ũcio nĩ ũhoro wa ma no rĩu nĩ kuga atĩrĩ yathi thĩinĩ wa nda rĩ nĩ affect digestive system na nĩkĩo tũtaramĩgucia nĩgetha tige ku affect njĩra-inĩ citũ cia mĩrĩre kana cia digestion otherwise ũgucia wa thigara ndũrĩ kĩguni ona kĩmwe kĩũĩkaine gũtirĩ ũndũ ona mwana document wa kũ justify ũnyui wa thigara icio ingĩ nĩ myth basically nĩ drugs ciothe reke tuge tarĩu kontra kĩndũ gĩtagwo njohi njohi tugaga tiga no harĩa andũ aitũ tũtarĩ gĩthimi ithimi citũ cikoragwo cigĩrĩ mbeca ciathira kana wale mwere kwĩirũkia yarega gũikũrũkia ngĩ ũkamenya rĩu rĩa igana wanyua ngĩ igũrũ no ũtahĩkire rĩ hau no andũ acio ngĩra mbeca ciagĩthia rĩu wahe ndiĩ ndaigania akĩka atĩa akĩinũka so no ũkĩnyua na gĩthimi ti njũru tugaga mũndũ ũtarĩ na thĩna angĩhota kũnyua njohi citagwo cia 30 ml arĩa manyuaga daily ndakĩrĩa njohi cigana ithatũ o mũthenya ũcio ndara abuse mũno ũcio ũngĩ nake ũranyua okorwo nĩ whisky toti igĩrĩ o mũthenya okorwo ũnyua wine ngirathi cigana igĩrĩ ũngĩona nĩ wanyua njohi makĩria meo menya nĩ ũra abuse tondũ nĩ kuga nĩ ũrakĩrĩa njohi iria 15 cia wiki na ndũgacinyue weekend ciothe tondũ rĩu mũndũ nake ũrahota kuga ũguo ũrata wakwa ĩtagwo JJ tũkamũgwate tũkũingatwo ĩrĩa tũingate tũmwĩre ũhoro wa ma tũambe tũikĩrie nĩ tũgĩcokerie ngoro twĩna ciũria mũrori wa Kameme TV thiĩ na mbere na gũkorwo ikĩũria ciũria ciaku twarĩrĩria ũhoro wa mathĩna mada na kĩrĩa kĩrehaga mathĩna mada tũguo ndagĩtarĩ tũtarĩria ũrĩa mathegeaga magethegea nginya ũgekora mbaga kũrigitwo ũgakora nĩ mararehe mathĩna maritũ tũkwamba gũgĩikĩria na tũgĩcokeria nĩ ngũcokeria twĩna ciũria ciaku na ngũnengeria mbeca cingi ciaku 300 koguo reke tũkĩambe tũgĩikĩrie ndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully.
things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Mosiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapa wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu asholeng. Na wiki jolo la tatua tatu asholeng. Tatua tatu asholeng. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan ku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 0 wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Nitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thita. Bile mokenu. Itia waku turuthie. Bile mokenu. Tikoge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Bire musemanio na ndira kinya tene. Bire musemanio na Nigucokeria twagicokeria guku ni thiini wa Kameme TV twathira mbere na uko tugikirigita mirimu ya nda tugifundithia rucini rurwa umuthi no tugithina mbere na uko tugikenia na ndagitari Geshua Wambui naye ugakorwo gikiuria ciuria ciaku iria ndirakiona na ngikuona mutambo-ini nigukorwo ngigicimurika kahinda gatakiri kuraihu na ngogi na
tukimajika giake 300,000 Kenyan shillings ahotani ni ana ikereka-ini riri gunegeria ahotani eri mundu uregereti na njira 570 31 account ni mwikira kiugo jaza na shiringi 99 gutire mundu rahingiririo o mundu wothe ena mieke yake nawe ni ikare ukigeragia maita maigi nawe toria Beatrice Wahome ehotanire emhotani witu wa gatatu wahota gukorwo niwe gukiinukira na shekeri cio shiringi 300 no kwa ihinda riri Beatrice niwe wa kiria ciake niwe gandiki murengerie shekeri ciake. Beatrice we mwega? Ni mwega fio. Good morning. Good morning to you. We mwena uriku? Bena ikuru handu etagwo maili 6. Kuhana atia kuu? Huko no irathimo cia mbura. Ona kuu ni yurite fio? Fio. Tugacokeria Ngai ngatho. Eni. No kageria munyaka waku mwena wa jaza? Ni ngugeretie. Kai pro yaku ni ajia wega tondu no wehotania shiringi 300 Gai tiga ithero. No wehotania rucini rwa muthi. Oi ni ndacokia ngatho muno murathimwo. Tiri undu ungi nayo urathimwo muno. Mathengio. No gikenere mbeca ciaku. Sawa. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Beatrice ririkana tukirikiriria tukiri na muhotani ungi omwe tugukorwo tugikinengereria ndikirikia kuria tondu ndagitari ngakiona andu erore itu ni marathikiriria na njira njega muno na mena ciuria. Liza roria atiriri ngoria atiriri hihi rira mundu ena akahinda ka mweri gutuma mundu atahike rucini na hwaini ni nomo na ninge nda kunene hata ihu igacoka igathira ni murimu. Gatondu he maundu meri mangituma mundu nda ikaimba kana yako nene ayo kigathira. Okay. Kwina maundu ma digestion mangituma horo wa bloating kuhitaga. Okay. Kwa mahuhitaga kwi mundu ngiria kindu tha ici ndake ti ndaimbite ona ndo ni kinda ya mundu ikoragwo nene umuthi ikaranga ti nene ona umecegera ngi ni ndawe nayo ikanene ayo igathira. Horo wa bloating kana horo wa indigestion then twitaga dyspepsia kana horo wa kuremwo ni guthia irio kana gutororeti irio ingi. Haya kwina mundu ungikorwo na thina wa nyamu citagwo uterine fibroids kana growth. Growth cigia thiini wa uterus kana nyungu-ini ya mutumia ya uciari. No itume nda ya mundu ikanenehaga na muno muno hindi ri hakuya kahinda ka mweri. Wakora kahinda ka mweri gathira na leo nda yake kanyihanyiha. Igathiaga kahinda ka mweri goka ikanyihanyiha na ingini maruta clots kana periods ciuana tashina tarini kana tare manyama marauma hindi yake ya periods. Na nda yake ndo nenehaga na ngimakaya heavy menses. Kwina angi maragi ucio ari horo wa gutahika. Arahikaga rucini na hwaini. Kaingi ni gukora kwina mundu ngitahika rege horo ucio wa gas. Andu ingi me gas magia nausea na angi maka vomit. Hindi ria wahuta. Hindi waigua nda yaku itari kindu ri mundu igua ogeka. Kaigua gutahika na kaingi no kona ngi rucini ngi utarite kindu kana waria kindu kinyu waigua gutahika. Na ukogota hwaini utari rari rege utari rathi kuria sapa ukaigua rege ni ukwenda gutahika. Nyingi kwina andu angi makona thina itagwo dysphagia. Uhoro wa kuremwo ni kumeria indo cikatigara ha githuri-ini. Kwaigua mure ndagitari ni tondu ranjira ni ndiaga irio ciakwa cirugamaga no nyuire tumae cikuruke ucio naguo ni uhoro nyingi wa nyamu itagwo hiatus hernia kwendu magia hernia thutha ukorwo na uhoro wa kuhia ri kana kurunguragirwo muno ri ni akinya handu ha diaphragm kana mumero ingire thiini wa gitathira hakoragwo hahingite biu ati kiria githini wa nda yaku gitiagwo ni gucoka no ru ni tondu wa gukorwo na mathina maingi ta uhoro ucio wa gastritis na uhoro ucio wa kindu gitagwo GERD. GERD ni gastroesophageal reflux disease ati kindu kiria kinda kwambataga ni tumaga muscles cia diaphragm cihinguke. Ugakorwo mundu akerwo athie thibitari arerwo ena hernia ha githuri-ini he andu ahingukite he ona kata ena gathina no athire atumwe nigetha muscles cio cikete cinyite na kaingi maiguaga ruo rwi hangi maigua tare kuimba haimbite angi maiguaga tare mumero ucio ugiire gathina kaingi muno na irio citirameruka. Kwina angi actually matuma ni githuri muscles cia githuri koguo mundu akwenda ni nduragwo ni githuri ma poja mwena uyu ningi hutia ginya muscles ciakwa githuri ni kiratura kwa ngimwa ginya ngoro ni iragia rhythm stari njaga ikagutha palpitations kona iragutha wacio igatiga ikagutha igatiga na kuremwo ginya ni kuhihia utuku tondu thina ucio wakinya ha thina wa githuri ni utuma mundu agie shortness of breath na ngima na thondekwo pneumonia. Andu aingi me thina wa gastritis matura thibitari manyua ndawa cia pneumonia akanyua cia pneumonia muthi agacokera cia pneumonia aturite uguo thibitari na thina wake nduthiraga no athie thibitari ndari ciothe cia pneumonia tondu aigua ruo rwathecera ha githuri-ini rukaumia na haria kiciri ha kana hau thutha kaigua ruo rwaingira ha ndagitari kwagera nyondo-ini ino ugathi mbaru-ini ugathi mugongo na uria mundu wothe aiguaga ena thina ucio wake ena thina wa pneumonia. So uhoro wa gukorwo ati kwina chronic pneumonia kana pneumonia ya miaka miingi ri
no ko ni misdiagnosis ya gastritis na twarora mathina maingi maria me githuri-ini part nene kana percentage ira nene ya more than 45% ni mathina maumite thiini wa nda magatuma githuri giaku ikagia thina muingi tondu tuna muroreri urori atiriri uri ndagitari kana gastritis ni tuma mundu aturwo ni githuri tondu ndathimirwo H pylori ikiaga na ndina ndariri icio na ndaria nda ikaihura na nakasa na kabla niende cho ucio ni horo wa umenye tukabe na thutha wikara muno utathiete kioro ni kuga digestion yaku ndeka atia ndirathi na mbere njega na kana njira njega uguo nikio rakora irio nyingi waria cigakiranda na igio to advise ga horo wa kuriaga irio citarate kahinda kanene thiini wa nda nona indo iria waria kwa ninye ndakuriaga thiini ukanyitaga nda ndakuria jahi mundu tuone kuria irio iriku itari karanda okay wena thina wa digestion ri waguo ni kuria indo iria cihuthu ku digest ni tairiku okay indo ta mboga mboga ni cabbage haya indo ingĩ ta yellow beans kuria uriaga kima kanini no urie kamucere kanini kuo carbs na starch gwakorwo twi tunini no ukaria indo ta thamaki nicithikaga na njira njega no mundu andu ame mena thina wa digestion ri ndima advice matumire juice hera juice yenda andu matumire ukonta rucini on an empty stomach nayo ni home remedy na andu magerie kuma umuthi kana kuma ruciu wokira rucini oya cucumber oya broccoli oya karati oya apple cucumber karati broccoli apple cikie thiini wa juicer uria na juicer ringi ngimeko na blender wikire tumai ucoke bread ucoke ucunge unywe mai macio ndukanywe residue ino unywe ndukanywe macungo unywe mai macio oko wina juicer the better tondu juicer ikuruta direct ikuhe mai macio matheri ukamenywa on an empty stomach uria ikaga ithondekaga digestion yaku tondu ni ongagera enzymes cia guthia irio undu ucio ungikaga ni tethagiria nginya kuhura fat nona ndu maguta maingi guku thiini wa nda okora mundu no gita kinene uguo ndanene ni tethagiria nginya kuhura maguta macio na gutuma mundu athike oro na njira njega from there ndukambe kuria immediately kuma hau unywe tumai warm waikaranga tariu ta after 2 hours hau no take breakfast yaku nigetha tutige digestion no nginya utime maundu maku na mirire yaku na kioka clinic cia better health kindu kia better advice amu ni horo wa diet no nginya utaro horo wa mirire yaku tondu ndungijira uri ati ni ndagita nyanda kuria tha inya nigetha ndikahutie utuku ngetha ndukahutie agiba mundu ria maita meri tondu ria mucere iga mucere tirio akaria maita maya ati nduranyita nda oguo raria utuku urorete guthii ukomai irio citiko ciathika so wathie aingi maigua cigicoka usiguaga haha uguo tondu raigua riu gitathira kwanja ugicoka koma na mwena waku wa right wakomo toguo ni ukoma na mwena wa left toguo ni ukoma na mwena abotige left ni nako na guku uguo ni ukoma mwire ukome uguo tondu ndagwiria ina J shape so waikara ukomete na left haha ndairi hakomete thi wakoma mwena wa right haha ina manethio gukoma na nda flat ni wega ona ukoma uguo flat no wakoma na ngara ukaiguaga niciragoka to riu no igwa riu nicia kwa riu nicoka mwena uyu ngwarogo no igwe kuigwa irio ta ciracoka no horo wa kurunguragirwo kuri andu makoragwo na piro ta ithano nyumba kora mundu akomata ikarite thi tondu riu we ndarenda irio cicoke to nicoka to ringi ngitiro ni hingukire tondu anyamu gwitira etagwo hiatus hernia na nyo magia hiatus hernia na magia kirungurira ni magiaga kiru etagwo halitosis ni bad breath kahera koru kanua ndugigeta kahera ni kihera tondu ici ka ni kindu kiega so thino kindu kira irritate uguo ni kihera kununga kanua na ndu ingi mamenyie muno hindi ya barakwa uria matugerete ngero guku mundu ekira barakwa riu amenyete atutuirie na thina ito ndu hindi ria uria nungirira we mwenyewe kaigua riu ni hindi riu waigua thina waku uraigua ranjira njega tikwenda okay actually ndu ingi matura thibitari mundu athiaga gathimu mundu turanyuaga ndawa ku brush ku mundu ndagita ni brush maita matano muthenya no kai no njigua kanua gakwa ni karanungai rucini ndokira njigua kanua gakwa kakahurite kinyita thini wa magego rurimi ukaigua unarora rurimi kona ruhua na white na ni ukinyire magego hwai na kinyite hwai no ntondu wa riri kindu gas ira thini wa ndai yoka ya irritate part ino ni tiga urakora mama watu atu yamutagwo halitosis balls tumefira tukaga wakahinyuka nunga muno thini ucio nikoragwo thini wa kanua nikoragwo thini wa mumero ntondu wa inflammation ile giaga kana ona tuibo tugiaga thini wa mumero ukaigua mura turaga kauma na kwa batura maigua ngai hingo ciothe ndika no naigua mura ndata ni ngai cia kwa cikunjuraga riu to ni nduraga ngai cio kwa citihonaga no thina ucio ntondu uria thina wa inflammation nikoragwo thini wa mumero waku igatura igiaga
ngai icio ukagĩa ngai no menye tondu wa nginya uhoro wa immune system kana uria mwiri uriactaga urespondaga kwĩ mĩrimũ kwĩ mathĩna ngai nĩ cikaga nĩ cimbaga ukora mũndũ araimba mũno tondu wa mathĩna macio ma kũgũrũrĩrwo. Ndagĩtarĩ tondu tukire ha gwetha kĩhonio wambe ũtũtarĩrie bambari tona gikinya thibitarĩ nĩkĩ kĩratũma tuikare tukirigitagwo mathĩna ma nda na matirathira tondu ndigĩrĩrwo na makiuga thĩna wakwa wĩhongoretwo ngĩrigitwo gũtirathira mũndũ athiĩ thibitarĩ nigetha onwe na thĩna wa nda agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ na mathĩna maya wa gweta mothe nĩ mathiraga. Kindu kia mbere ngwamba kwĩrana ha to mũrwaru gũthikĩrĩria nginya ndagĩtarĩ aitũ mathikĩrĩrie nigetha hĩrĩa tũrateithia mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ rĩ mamenye ũrĩa makũhona tondu gũtũra mũndũ athũkagwo infection kana thĩna wa nda wa H pylori gastritis kĩrĩa tũrũthomakaga mĩaka yothe no wega nake ndagĩtarĩ agaikara akĩroraga na tũgakũraga ũrĩa mũrwaru mĩmĩrĩ yawe ĩracenjia tondu tingo ciothe ũrĩa ũgĩthiaga kwĩ ndagĩtarĩ waturwo nĩ nda waturwo nĩ mũtwe ukaheo painkillers waturwo nĩ mũgongo ukaheo painkillers nĩ wega ndagĩtarĩ tukamenya atĩ mũrwaru athondekwo H pylori nĩ agũrũ kwa cover na ndawa cia gũtũmĩra tondu wa gastritis tondu gastritis nĩyo turaga na thutha wa kũrĩkia ndawa cia gastritis atũmĩre ndawa cia gũcokia mucosa membrane kimira kĩrĩa mũndũ nĩ ahona no nda yake yatigwo na tũnyamũ tũu na kana tũ irema icio ciĩtagwo adhesions ũguo mũndũ ũcio no arĩiguaga discomfort na obstruction kana irio citarahatũka na njĩra njega nĩ wega heo ndawa cia gũcokeria mucosa membrane na mũndũ ũcio ũgacoka wega. Ningĩ ũndũ ũngĩ okorwo nĩ mũrwaru wĩ hau hĩndĩ waheo irio wathi wa diagnosis na gastritis kana ulcers kana H pylori ciothe nĩ wega ũheo diet iro kĩrĩa ũtagũtũmĩra na kĩrĩa ũgũtũmĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahona tondu ũrĩa heo ndawa cia digestion ũmũthĩ wathiĩ ũgathiĩ kũrĩa njahĩ ĩraikara nda ta mathaa merĩ ũgĩanyua iria rĩikaraga mathaa matano rĩngĩgathĩka so ĩgatake kahinda kanene mũno ũngĩka digest irio icio na mathĩna maku magathiĩ na mbere na complicate. Ũguo niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ ũhoro wa painkillers tondu ũrakora andũ aingĩ mena arthritis guturwo nĩ marũngo ana andũ aingĩ mena aciari mũciĩ agora ni mami atũraga na arthritis mĩaka mĩingĩ no na ndawa iria aheo ici cia brufen kana ici ingĩ nĩ citũmaga acionwo nĩ ini na nĩ arĩ ga pressure tondu mathĩna macio matatũ matwanaga hamwe arthritis ulcers na pressure tondu ruo nĩ ruongereka thĩinĩ wa mwĩrĩ ruo ruongereka rũtũmaga pressure yambatĩre ndawa iria ũranyua mũno cia ruo cithiaga kũrehe kĩndũ gĩtagwo erosive gastritis kana cithiaga gũtũma gĩtathira thĩinĩ kana thingo cia gĩtathira cimbe waimba ũkagĩa gastritis na wathimwo ũkĩrondera H pylori. H pylori tikĩo gĩthimo kĩrĩa gĩthimaga gastritis andũ manyite hau. H pylori ĩthimaga H pylori gastritis nĩ kũrĩ gĩthimi kĩayo nĩ kũrĩ gĩthimi specifically tondu ciothe no cirehe gastritis okorwo nĩ bacteria H pylori no irehe gastritis okorwo nĩ erosive no irehe icio painkillers na ndohi na njohi ndũrũ okorwo nĩ ũhoro wa reflux no irehe no tũrĩa ngiuga atĩrĩ mũndũ nĩ ũrĩtwo to nginya ũkorwo kũrĩtwo nĩ ng'ombe thungura no cirĩe mbũri no cirĩe ũguo rĩ ũngĩthiĩ wĩige mũtego wa ng'ombe rĩ mbũri no ihatĩ no rĩgeraga tondu no nginya ũmenye nĩkĩ kĩrarĩte nĩgetha ũmenye mũtego ũrĩka ũgwĩkĩra ũguo treatment ciĩkuo no ũhoro wa misdiagnosis tũrore mũno ũhoro wa pressure andũ manyua ndawa cia pressure tondu gastritis ĩtũmaga mũndũ pressure yambatĩre andũ mena gas na ulcers na mathĩna ma nda kaingĩ pressure nĩ yambatagĩra na ũkona mũndũ anyua ndawa cia pressure na ti pressure nayo nĩ gas thĩinĩ wa nda yake macio mothe mathĩna magĩthiraga na no nyende kwĩra mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ wothe tigĩra no wona ndagĩtarĩ wĩkwo ithimi ciagĩrĩire na ũngĩhota gũkorwo hakuhĩ na clinic cia Better Health tũkorwo kũrũta Kayole Masimba stage ũngĩkorwo clinic ya Better Health ya Kayole Masimba stage nĩ ũgũtũkora hau na no athiĩ twĩna clinic ya Thika Road Gĩthũrai ya 45 igũrũ wa Kasmati ya 44 second floor na Thika no tũrĩ clinic ya mũthenya twĩ barabara ĩtagwo Uhuru Street wakinya Uhuru Street kũrigania na nyũmba ĩtagwo Rwambogo he nyũmba ĩtagwo Frame Tree House twĩ gorofa ya mbere na tũhingũraga o mũthenya clinic cio Monday to Sunday na yo namba yakwa ya thimũ ngenda kũnjũria kĩũria nĩ 0718 10 10 10 0718 10 10 10 namba hũthũ mũno tagwo ndagĩtarĩ Ngecwa Wambũi ndagĩtarĩ wa Mandacũ na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ mateithĩka na no cimũthia na wĩra mwega mũrutaga mũrathimwo nĩ Ngai na andũ aitũ no mathiĩ na mbere kũhanda tondu kwĩna mbura to tikwenda kwaria ũhoro wa ng'aragu rĩngĩ nĩguo twairwo tũrĩe waru ndiwe mũtu kwanja kũrĩa gwitũ wa Njohi na wagĩthiĩ na kũrĩa ũgoka nacio na ndĩna event Sunday kũrĩa gwitũ wa Njohi kanitha wĩtagwo St Paul ACK Karema twĩna Thanksgiving na twĩna harambĩ ya kanitha ũcio ũguo andũ a Njohi cemanie Sunday harĩa St Paul ACK Karema Church oga na waru nginya ngora cio ũguo andũ a kanitha wa ACK wa Karema kũrĩa wa Njohi mũkauka na waru Sunday mũndũ kanitha-inĩ ngari ya nonsense. Asante sana.
Yule ndagĩtarĩ Ngesho wa Wambui tũkorwo tũgĩthomithania nĩ wakĩigua ũgĩthiĩ kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ amba ũrigitwo kĩrĩa kĩho na ũthiĩ na mbere na ũkĩrĩa nginya diet iria kĩagĩrĩire rĩrĩa wakĩona wĩna mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nginya rĩrĩa ũrĩkĩhona. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũrimũ wa meciria tondũ meciria maitũ mena bata mũno makĩria na mũno makĩria mĩhaka ĩrĩa tũgwĩkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtũteithĩrĩria rĩrĩa tũkũdeal na maũndũ maritũ na no gũkũnengeria